Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Kaida kangi gaitu kega ga kumaniriria na gwikira na hinya tukiaria uhoro wigie mukori witu. Gukura niki? Gukura ni kuruta kindu handu kiremereire. Kana hii ni mundu handu aremereire no ukorwo ni kindu giaku kindu wendete muno no karingwo ni tha ukariha kira ukorwo kiriha nigetha ugikure kana ugeka uragwo ukorwo gugikwo nigetha ukure mundu ucio. No muthe turaria uhoro wigie uria Boazu akurire family ya Naomi, uria Ngai acokereirie akireheria kendo na kingi family ya Naomi, no uria Ngai ahonirie family no yonekanaga tetiganeirio. Na turarora uria Boazu ni muhiano wa mwathani witu Jesu Kristo, no uria akurire family ya Naomi uguo noguo Jesu atukurire mathina-ini maria tukoragwo twinamo. Maandiko ma Ngai maraturanĩria ibuku rĩa Ruthu mũrango wa 4 kuma mũraini wa 9 tuthomaga atiriri, nake Boazu agĩkĩra athuri acio ona andũ arĩa angĩ othe marĩ ho atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ aira ati umuthi nĩ ndagũra kuma kũrĩ Naomi indo ciothe iria ciarĩ cia Elimeleku ona iria ciothe ciarĩ cia ariũ ake Kilioni na Maloni. Ona ningĩ nĩ ndagũra Ruthu ũcio Mũmoabi. Ona ningĩ nĩ ndagũra Ruthu ũcio Mũmoabi, mutumia ũrĩa watigirwo nĩ Mahaloni atuĩke mutumia wakwa. Ndeka ũguo nĩguo gĩthaka kĩu gĩtũre kĩrĩ kĩa mũciĩ wa ũrĩa ũkũrĩkĩtie gũkua, na rĩtwa rĩake rĩtũre gatagatĩ-inĩ ka andũ ao na andũ a itũra rĩao, inyuĩ mũrĩ aira mũthenya wa ũmũthĩ. Kũu nĩkuo gũkũra. Nĩtuonire Boazu nĩeta athuri 10 matuĩke aira akĩaria na mũndũ ũyũ wao. Ona nĩ kũrĩ andũ hihi angĩ mokire kwĩrorera makĩona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na Boazu mũndũ ũyũ rĩrĩa augire niĩ kĩrĩa gwethaga nĩ ng'ombe ndigwethaga kamũkwa, Boazu nĩokĩra nĩauga aca, nĩndĩharĩirie to kuoya ng'ombe, nĩndĩharĩirie kinya kuoya mũkwa wayo, nĩndĩharĩirie kuoya mathĩna wonje na irumi ona moritũ marĩa mothe marĩ na Naomi. Nĩndĩharĩirie to mũgũnda nĩndĩrenda kinya mathĩna macio, nĩndĩrenda kinya kuoya mũrũrĩrĩ ũcio atuĩke mutumia wakwa. Oh haleluya. Boazu nĩ atumia gũtarĩ Isiraeli, nĩ andũ angĩ gũtarĩ aca, nĩtua ndatua ũyũ nĩwe ndĩrenda. Noguo nĩguo mwathani witũ okire. Boazu akiuga ndiũĩ kana Elimeleki nĩ kĩrumi kĩamumĩte thutha, ndiũĩ kana Maloni na Kilioni ciana ciao nĩ kũrĩ kĩrumi kĩamaumĩte thutha, no nĩndĩharĩirie kũingĩra kĩrumu-inĩ kĩu. Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ũmwe wao, nĩndĩharĩirie kwamũkĩra wonje wothe wa famĩlĩ ĩno, mathĩna mao me mothe, maruo na maithori mao reke matuĩke makwa. Nĩndamagũra to gĩthaka ndĩrenda kĩrĩa gĩothe menakĩo gĩtarĩ kĩega. Ũguo nĩguo Jesu ekire my brother. Arũgamire mũtharaba igĩrĩ akiuga mbere ya aira aya marĩ othe, nĩndetĩkĩra kũgũra ũrĩa wothe ũkanjĩtĩkia ndakanore no akakia na muoyo wa tene na tene. Jesu akũgũrire we mũthenya barigici na akũgũra, ndakũgũrire tu tondũ wĩ mwega na wĩ mũthaka na wĩ na hinya. Agũrire wonje waku, akĩgũra kĩrumi gĩaku, akĩgũra maruo maku, mathĩna maku na maũndũ maritũ marĩa magũmagĩra mũtũrĩre waku. Jesu akiuga mothe nĩndeigĩrĩra nĩ matuĩka makwa. Noguo nĩguo Boazu aigire kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩa famĩlĩ ĩno na moritũ mao me mothe mathirĩ hihi marĩa marĩ namo nĩ matuĩka makwa. Haleluya. Ũguo nĩguo twĩtaga kũgũra mukuri witũ. Jesu agĩtuĩka mukuri witũ, ũrĩa Boazu akũrire Naomi na family yothe kuma mathĩna-inĩ mao.
nĩ thĩna ũrĩkũ ũtũraga ũtitikaga, nĩ kĩeha kĩrĩkũ ũtũraga ũtitikĩte, nĩ maũndũ marĩkũ maritũ ũtũraga ũkuĩte, na Jesũ nĩ agũkuĩire mathirĩ, nĩ agũkuĩire mũtharaba, nĩ agũkuĩire waganu waku wothe, nĩ agũkũũrire na agĩkũgũra. Kũgũra na gũkũũra nĩguo Jesũ ekire ũrĩa Boazu ekire. My brother na my sister, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũra tũtarĩ na mũteithia kana tũtarĩ na mũkũũri. Jesũ gĩkuũ gĩake kĩa mũtharaba-inĩ kĩarĩ gĩaku, agũkũũre kuma mathĩna macio makũrigicĩirie, agũkũũre kuma kũrĩ guoya ũrĩa ũkoragwo naguo, na kuma maũndũ marĩa makũmakagia na magagũturia ngoro. Okire nĩgetha agũkũũre na arĩ korwo waneana mũtũrĩre waku kũrĩ we. Ũngĩenda kũmwĩtĩkĩra atuĩke Ngai na mũthuri na mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atuĩke mũkũũri waku, hoya ihoya rĩrĩa tũkũhoya thutha wa ũrutani ũyũ. Reke tũhoye. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ we nĩwe mũkũũri witũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũgĩtũkũũra, woire wonje witũ wĩ wothe, ũhũthũ witũ wĩ wothe, ũthaka witũ wĩ wothe, irathimo ona irumi Mwathani, gũtirĩ kĩndũ wathutũkirie kana ũkĩoya kĩmwe gũtiga kĩrĩa kĩngĩ, na ithuĩ tũrĩ aku. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria arĩria my brother na my sister mamenye atĩ recovery yao nĩ possible, tondũ nĩ woire maũndũ marĩa mothe mamagitagĩra hinya. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tafadhali ndũgathiĩ, kwĩna ihoya thutha wa haha. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.